Ngucanio ya thũgũrĩ ya maguta ĩrĩa ĩgiritanĩtie mwonjoria Anjeri Njoroge ũrĩa ũratuĩka ndaramenyeka kũrĩa arĩ nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa icukĩro cia meri kuga kũringana na rekondi ciao mũrigo ũyũ warehetwo nĩ kambuni ya Galana Energies. Copies of MT Haigui's ownership documents in KPS possession do not show Ann's Import and Export Enterprises Limited as the owner of MT Haigui. Ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio igũrũ rĩa mũrigo ũyũ kũrĩ na maũndũ keheri mataratwarana na rekondi iria marĩ nacio igũrũ rĩa meri ĩno ya MT Haigui. Wa mbere maugĩte atĩ meri ĩno yakuĩte maguta tani 93,460 mũgarũ na ũrĩa kũratuĩka ciarĩ tani 100,000 na atĩ tani 49,000 nĩcio ciarĩ ciũke Kenya tu, namo macio mangĩ marĩ mathiĩ mabũrũri-inĩ tũrigainie ma Uganda, South Sudan na DRC. This is contrary to the actual tonnage of 61,338 GT. Ndeto ingĩ morotete itaratwarana na rekondi ciao nĩ rĩrĩa meri ĩno yaumire Saudi Arabia makiuga kũratuĩka yaumĩte tarĩki 9 mweri wa 10, noguo gũtirĩ na ũhotekeku atĩ nĩ ĩngĩahotete gũkinya Mombatha thikũ 3 thutha ũcio kũrĩ tarĩki 11. Loading date indicated as 9th October 2023, which contradicts the ship's actual loading date between 26th and 28th September 2023. No mareganĩte na ũhoro atĩ meri ĩno yakuĩte maguta mũthemba wa dithũrũ ta ũrĩa kũrerwo makiuga marĩ gas oil. Bill of lading imesainiwa na shipper, huwa ni yeye. Carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up. Mũrũgamo wa KPA nĩ ũhandĩtwo nĩ mũgambo wa minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Davis Chirchir akiuga maguta macio marehetwo nĩ kambuni ya Galana no agetĩkĩra atĩ nĩ yamũkĩrĩte mateta ma Ann. Lady called Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Kalana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So, but the case is in court at the moment. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ wakiri wa Ann Cliff Ombeta atetetie kwaga gwake akiuga rĩa mũthia onirwo akiuma kwandĩkithia ndũmĩrĩri wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.